ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Thirikari kuga iri na mubango wa kunina urihi wa magoti maita mere kuri Akenya aria memathagira nja wa bururi. Thirikari kuga mawira mayo mariheanagirwo kugerera nenda-ini kunina kimenyano uheani-ini wa mawira. Na miario gatagati ka aikari na thirikari kuringa ihiga iguru rigie kuria demu ya Rodiani ibatie gwakwo. Gatho cia mwanya cihandite wega thaa mugwanja muthenya uyu wa Jumamothi ya muthia ya mweri uyu wa 10 ni mwihoko wakwa ati muthenya waku hamwe na weekend yaku ni ithiete na mbere na kwanduka na njira ithiranite na ithu twi haha tukumenyithia maria mothe mahanikite gukinyiria ithaa-ini riri ria thaa mugwanja. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Riu tuingire mohoro-ini. Munini wa President Rigathi Gachagua augite ati thirikari iri na mubango wa kugathika mutaratara wa kunina urihi wa magoti maita meri kuri andu aria marutaga wira nja wa bururi. Kwa ihinda iraya andu aria marutaga wira nja wa bururi makoretwo magikaira thirikari tondu matinagio magoti mabururi-ini maria marutagira wira na matuma mbeca na guku mucii cigacehurwo ringi undu uria ukunderagia kiria matigagwo nakio. Waweru wa Nyambura no uratuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Thutha wa gutiriha thabari ya wira mucii wa Brussels, Belgium, munini wa President Rigathi Gachagua ambikite kambi mucii munene wa bururi wa Germany, Munich, kuria cemanitie na Akenya aria mathiete gwetha mieramano kuraya na mucii mwena uyu na merire ati thirikari ina mubango wa gucehura magoti maita meri maria makoretwo magitinio mishara yao. The various laws are being looked into and a comprehensive review is being undertaken by the National Treasury in conjunction with the Kenya Revenue Authority with a view of getting a win-win situation where you don't suffer double jeopardy, where you are taxed here in Germany, again when you send money to Kenya is taxed once more, because it doesn't make sense. Alifarodhi na bemwe worimi na wendia wa kahua, munini wa President no anyitireire kioneki giake gia kwandandura thoko ya kahua na augite ati muthingi wa thoko ya kahua ga Kenya bururi-ini wa Germany ukwenjerwo ni unyitaniri wa thirikari na Akenya aria maikaraga guku. You understand the German people, you understand their ways, their traditions, their way of doing business. So we're going to partner with Kenyans already here in Germany. But once we establish that warehouse, we recruit several Kenyans who have lived here in Germany to assist us in marketing our coffee. We want to brand our coffee, and we want it to be in every coffee house, in every shop, in every supermarket, in every retail shop, so that one, we increase our foreign currency earnings. Number two, we dignify our farmers back at home. Mutumia wa munini wa President wa Jikwa Rigathi thabari-ini ino no oritie unyitaniri wa Akenya aria makoragwo nja wa bururi itemi-ini ria gutiririra mwana wa kahi na kumuthara kuma ukombo-ini wa njohi na ndawa cia ndugugio. It is impossible for a community to thrive without the boy child, because he's a seed carrier, he's a leader, he's a father. And therefore, if we are going to have thriving communities, we must make sure that the boy child
is in the center and his dreams and vision are validated. Munini wa president anyitirira bururi wa Germany ni wabata rugano-ini rwa Kenya na nikio thirikari ihotorete guthie na mbere na guthimindira urata na wiguano wa mabururi maya meri. Germany niguo wari bururi wa mbere gutambura wiyathi wa Kenya. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru ni riboti yo. Tugithie na mbere, thirikari yugite ni kugarurira mutaratara wa uheani wa mawira honge-ini cia muingi, ikiuga riu aria maraikia mahoya ma kuria mawira maria manireirwo ni thirikari marikaga uguo kuhetukira nenda cia ukinyaniria mugaru na uria kurakoretwo hau kabere. Uhoro uyu wanireirwo ni minister wa utungata wa muingi Moses Kuria, uria ugite mutaratara uyu uria uretwo Jobo bila connection uratanywo kungethanira na thina wa wagi wa mawira gatagati-ini ka andu ethi oro hamwe na ungumania uheani-ini wa mawira ta uria Ann Ngigi wa Nyamu aratariria. Hindi ya kuhinga kigomano gya thiku 4 kia maofitha honge-ini cia wandikani, Minister Moses Kuria augite gukoretwo na thina munene wa andu ethi kwaga mawira kumana na ungumania wandikani-ini, akiuga mubango uyu riu ni ukuhe mbeu njithi mieke miigananu ya mawira, na akiongerera kuga ati to nginya mone mawira ma thirikari na kimenyano. I want us to get into a situation where all our jobs, all our hiring is done digitally. Every Kenyan who has access to a phone or a laptop or a desktop has the same chance as any other Kenyan. As we were saying at the last program, we are calling it Jobo bila connection. Mogaruruku-ini maria makoretwo magitabanio ni thirikari honge-ini itiganite cia muingi, Kuria arutite watho wa kuga maofitha othe honge cia wandikani no nginya meyandikithie na ngwataniro ino ya IHRM, na honge cia kuromboia wandikani ni cia bata makambuni-ini. Ministry by ministry, county by county, we are even going to give Kenyans a chance to complain about us digitally through another digital platform we are calling BASH, whose results I will be releasing every month. This is what we think of ourselves, but this is what our customers, Kenyans, 54 million Kenyans, think of us. We have to hold ourselves accountable. Ihinda-ini riu Kuria kiuga mogaruruku-ini macio no maramurika andiko wa thirikari aria makoretwo magikururia kuhuruka mawira ona thengia wa ihinda riao ria kinya, akiuga maramamurika niguo mathondekere andu ethi mieke makiria ya mawira. And we want to help our people to transition from public employment to public service by measuring them, and we will measure them. From this year, we are going to measure public sector people to very high standard. And I want to challenge the private sector. I will do it better than you. It is our request that the Certified Human Resource Professional Certification CHRP qualifications be made mandatory in the public service wherever appointments and promotions are done in the human resource departments. This will ensure that all individuals practicing as HR professionals have the requisite body of knowledge. I had only one ask from him, to do a circular to public service so that all officers who are practicing HR, who are in HR department, they all become members of IHRM. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio Gĩkunga ni riboti iyo ikiritwo thauti ni Gĩkunga no ikuhariirio ni Ann Ngigi
wa nyamu. Tugithie na mbere honge cia ugitiri gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati ni ciranĩire kugacirithia ugitiri na gikiro kia iguru makiria riri kigeranio gia KCPE na KPSEA gitanyitwo kwanjĩrĩria mwambĩrĩrio-ini wa kiumia tukite. Atongoria a ugitiri itaro-ini itiganite meranĩire ati gutire wagagu o wothe ukuhinga matanya ma gukinyaniria kana gukinyanira kwa igeranio ici. Riboti ino makiria iri na Boni wa Thuku. Makiari igongona-inĩ rĩa gũtiganĩra wabici rĩa DCCR wa gĩcigo gĩkĩ, atongoria a ũgitĩri Kirinyaga ya gatagati maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra mũndũ wothe gũthararia mũbango wa kĩgeranio mwena ũyũ. Komanda wa borithi mwena ũyũ John Torori akiuga atĩ mĩbango yothe ya thirikari nĩ ĩigĩtwo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri hĩndĩ ĩno. For the exams, we are well prepared. We have deployed well. All schools will get the officers for the security purpose, and we have briefed them on what to do. Mine at this particular moment is to wish the candidates well and all the best for these exams. Tuko tayari, askari watakuwa briefed kesho. Mheshimiwa ametuunga mkono, OSPD atakutana na wao kesho, na ya muhimu ni nidhamu. Wale askari wanaenda kulinda hiyo mitihani wasiwe walevi, wasiwe wametoka wapi, lakini kesho tutakuwa na wao na tutawaambia ukweli wao na vile wanatakiwa kufanya. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki wa Gĩtari akiuga ofici yake na honge cia ũgitĩri nĩ igũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wekĩrĩrwo na kuna gũtirĩ mũici wa kĩgeranio koneka mwena ũyũ. Koguo tũtikwenda gũkorwo na incidents na waciari arĩa makorwo makĩenda gũthiĩ kuona ciana thukuru ambai mũtigane kavinda kanini ciana citũ irĩ kĩgeranio na security personnel nao ma provide security gũtigakorwo na ũhoro wa kũvenania ũhoro wa kĩgeranio. Nĩ magathĩrĩirie ũrĩa ũrarĩ DCC wa gĩcigo gĩkĩ Daniel Ndege na ũrĩa ũtwarĩtwo mwena wa Kipkelion kaunti-inĩ ya Kericho nĩ wĩrutĩri wake wa kũhũrana na ndawa cia ndũgũgio gũkũ DCC mwerũ Julius Kavita akĩũrio gũkorwo akĩnyita itemi ota rĩrĩ. We have continued to work as we did with the outgoing, and I also wanted to thank our honorable member of parliament for actually coming in to support us, more especially on matters illicit brew and drugs. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni kuma Kirinyaga tũhiũke kaunti-inĩ ya Kericho kũrĩa ngucanio ciĩgiĩ waki wa demu ya Lodiani kaunti-inĩ ya Kericho nĩ ithiĩte na mbere thutha wa aikari kwaga kũiguithanĩria kũrĩa demu ĩno ĩbatiĩ gwakwo. Minista wa maĩ Zakari Njerũ rĩu nĩ athanĩte mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ yambĩrĩrio rĩngĩ kinyagia kũgĩa na ũiguano gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari ya kaunti ĩyo nĩguo mĩhang'o ĩno ĩhote kwambĩrĩria. Wambui wa Macharia nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe aikari a kaunti ya Kericho, atongoria oro hamwe na maabitha kuma ministry-inĩ ya maĩ matongoretio nĩ CS Zakari Njerũ makĩgeria gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ciĩgiĩ waki wa demu ya Lodiani. Na thutha wa mĩario gũtinagia na ũiguano wĩgiĩ kũrĩa demu ĩno ĩbataire gwakwo, thutha wa gĩkundi kĩmwe kũhinyĩrĩria demu ĩno ĩbataire gũkorwo gĩcigo-inĩ kĩa Masaita, angĩ nao makiuga ĩtwarwo Barotion. Kuna hiyo damu ya 42 acres na maji iko hapo. Kitu ambayo ningependa kusema, nataka tufanye jambo ambalo inaenda kusaidia hao wananchi wenyewe, mahali watafurahia, mahali watatosheka. Thirikari yatuĩte demu ĩno ĩgwakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 100 iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa Masaita na ĩka 20 ciabatiĩ kũheanwo kũrĩ thirikari hatarĩ marĩhi, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ iria irahutio nĩ waki ũyũ iraregana naguo. Iko watu wengi sana, wengi wanamezea mate hii project yetu ambayo tunataka tudoka hapa. Isikuwe ni sisi ndio kila wakati kukikuwa na shida, kukikuwa na chochote tunataka kutumia hii project kufanyia siasa. Mimi naomba kama kiongozi wenu, na hiyo naomba mnisikilie tafadhali. There is a reason I am telling you. Iko watu wanaomba kabisa, wanasema si watu wapige kelele na wasukume hii kitu tuichukue. Njerũ athanĩte mũtaratara wĩgiĩ waki wa demu ĩno wambĩrĩrio werũ o nginyagia anyiti itemi othe metĩkanĩrie maũndũ-inĩ marĩa makoretwo makĩrehe mĩhĩnga mategũteanĩria mawoni oro mothe ma mũingĩ. Unge mkono viongozi kile ambacho wameamua
kwamba warudi mashinani. Mambo yote kule muyaongee, mchafuane, ili wakati mnapopata suluhu, jambo hilo linapotufikia na kufikia rais wetu, liwe ni jambo ambalo limekubalika na kila mwananchi ambaye anaathiriwa na mradi huu. Zungumza na nyinyi mpaka tufikie maelewano. Na maelewano ni kwa vyovyote vile. Aidha kubaliana ama kutokubaliana, yote ni maafikiano. Demu ino ya Lodiani ifataire kuguna mishita nyiheire 600,000 iria iri icigo-ini cia Kipkelion ya irathiro na ya ithwiro. Gerifo otera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Masharia. Thegio Wambui, riu tuhiuke kuria kaunti-ini ya Nyandarua kuria atongoria a dini kaunti-ini ya Laikipia kuria atongoria a dini na gikundi kia atongoria kuma kaunti-ini ya Laikipia mahinyiririe aciari aria mari na ciana iria iri na mawathe kuiyukia na kurumbuia ciana ici o ta iria ingi. Na ta uria Peter Mwangi aratariria, maugite ciana imwe ni ciagaga mweke kumana na kuhithanio. Makiaria mari thukuru-ini wa ciana iri na mawathe wa Rumuruti, atongoria maugite kuhithania ciana ta ici gutiagirire na ni mugaro wa watho. Ingihoya ciana icio ria ciothe muona kuri ciana itetwo handu kana irarekererio guo, ciana icio imwe ni ihithagwo niguo na itikamenyeke wega. Mundu uri hakuhi na ciana icio ni acirehe thiini wa utheri-ini niguo ciana icio ituike cia gutherema, na aciari matigetigire waciara mwana wina mawathe. Ni undu wa bata muno tondu andu aya ni makoragwo muno maririganirwe mani mariganagira muno tondu riria mundu eciria gwika undu ndaririkanaga andu aya special, no ni undu wa bata muno guko maririkana tondu ona andu na gukorwo tu mundu ena wathe munini ti kuga ati tiebo. Atongoria a dini hamwe na akaunti ya Laikipia aria mekinyetie mwena ucio maugite hari bata wa ciana ta icio kurerwo na njira ya rwendo o ta ciana iria ingi, amu onacio ni iri na iheo cia mwanya iria ingimaguna. Matugite ciana ici na indo cia mahuthiro kuria mahinyiririe ona thirikari kurekereria kigina gia kuigana kuri mathukuru maria makoragwo na ciana iri na mawathe. Twika to twina tha na turaringwo ni tha, ciana icio ticio ciendire guciarwo guo makoretwo na mawathe macio ni undu wa Ngai, na koguo thiini wa maundu macio mothe tukamoya tukubata kumateithiriria no mahote gwika maundu maingi muno mangi twika empowered. Koguo tungihota kumanyitirira haha mathome, tuhote kumatwara ma college, tuhote kumatwara kundu kuria mangihota guikara nia na andu aria angi, no matuike andu a bata muturire-ini. Jambo nzuri tuweze kukumbuka wale ambao wako na zile shida ama they are specially gifted, so that at least na wao waweze kuwa na reason ya kuwa na tabasamu. Mathina maria turahitukira ni mathina ma irio, infrastructure, nyumba cia gukoma, irathi, maundu macio maethe. Ihinda ta rĩrĩ ũteithio ũrĩa tũngĩbatara muno ni infrastructure na irio muno, irio cia ciana. Ngirifuatĩra Inoro TV kuma Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thegio Mwangi ni riboti yo. Na riu tuigire mwena wa Juja kuria waki wa demu ya Darugo 2 uthiite na mbere na gutungwo ni mihinga. U ni thutha wa igoti ria Thika gutiria itua ria cira uria wahanditwo ni aikari aria migunda yao ihutitio ni waki uyu. Cira-ini uyu aikari aya mendekithitie waki uyu urugamio kinyagia riria makaya mao magathikiririo kuria igoti rituite cira uyu ugatuo tariki 4 mweri-ini wa Dithemba mwaka uyu, ta uria Wangari Maria wa Muigana aratariria. Igoti-ini ria migunda tauni-ini ya Thika riraiyurite ki aikari aria migunda yao ihutitio ni waki wa demu ya Darugo metereire kuigwa itua ria igoti. Aikari matanyiheire 400 mahandire cira igoti-ini makiregana na waki wa demu ino. Ona gutuika mucirithania Grace Kemei augite itua ria cira uyu rigakinyanirio tariki 4 mweri-ini wa Dithemba mwaka uyu, aikari aya maugite mari na mwihoko wa kihoto kurugama. Gitwararirio ati ni tugutwirwo cira uria twathitangire kambuni ya China na National Lands Commission tukirega waki wa demu ya Darugo tu haria Githogokoni. No cira ucio ndunatuo, twerwo matua ruling ndihariirio ni tugoka mweri 4 mweri wa Dithemba niguo tutwirwo matua mau. Ruling ina tureterera
ya guthie na mbere na orders nigetha petition ithikiririo igoti rĩakiuga ruling ĩrathondeka kana ndĩrĩ tayari na rĩaheana tarehe 4 wa December ũrĩa twacoka igoti-inĩ tũigua igoti rĩkamua clients akwa merĩndĩ gũka igoti-inĩ mũthenya ũcio. Aikari aya arĩa nĩ a gĩcigo gĩa Gatundu ya Rugongo mathiĩte na mbere na gũtetia kũrĩa ndemu ĩno ĩrongoreirio gwakwo makiuga thirikari yabatie kuoya mawoni ma mũingĩ mbere. Tondũ ithuĩ tũtirenda ndemu, tondũ ithuĩ kũrutwo kũu tũikaraga atĩ tũtwarwo kũndũ kũngĩ ithuĩ tũtingĩmenya nĩ kwega gũkĩra kũu tũgũgĩthiĩ. Ndarugo iva waima mũtitũ yakinya na gũkũ ikamba-inĩ koguo tukaiga korwo no rũĩ rwa Ndarugo marenda no majenge toguo kwerwo komo no majenge na kuria guothe mangehotana no mathie marigi ona marigi utoroiga ihakanĩtie south north na south ciothe irio no rũĩ rwa Ndarugo na hĩndĩ ĩyo nĩ rũgũkorwo ruongereirwo maĩ nĩ rũngĩ rwĩtagwo Kahũngũ koguo tugaga tũtige gwakĩrĩrwo ndemu hau ĩgakwona gũkũ itherero na macamba-inĩ gũtarĩ na andũ aingĩ maraingatwo. Amwe makĩrũ makeni kwaga kũrekia tĩri wao. Mũthuri wa kwĩrĩga gũkua ngaigua atĩ nĩ gũthikũrio atĩ atwarwo kũndũ kũngĩ. Rĩu niĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wakwa ndĩragĩthikire haha rĩ na mwana wakwa rĩ ndĩrerwo ndĩmũthikũrie ndĩmũtware ikamba kũndũ itoe ngathiĩ kuo gwĩka atĩa. Niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mangĩhinyĩrĩrio mũno nĩ ndemu ĩyo ĩngĩakwo tondu no inini otonga wa itũra ritũ na andũ aitũ nenire biacara iria tũhũraga. Mateterithĩtie atĩ ti kũmĩria maromĩria thirikari ngata ĩndĩ kĩrĩa marenda nĩ kĩhoto kĩao gĩthingatwo ona thirikari ĩgĩtwarithagia na mbere tabarĩra cia ũkũria. Rĩu niĩ mũgũnda wakwa nĩ makĩria ya eka 20 iria yoneka ona kĩa kĩmwe ndingĩtigĩrio koguo nĩkĩo ngoragwo ndĩ na ũru mũingĩ na nĩkĩo njugaga ti ũru tũkoragwo naguo na thirikari tũrenda andũ matwarĩrwo maĩ na Nairobi na kũrĩa kũngĩ no na kuohora wa ũhũthĩrwo ithaka iria tũtarĩmaga na itarĩmagwo nĩ andũ aingĩ na kũrĩa gũtarĩ andũ aingĩ mekũhũrĩka. Ti maendeleo tũhingaga na tũtirũaga na mĩbango ya thirikari ona korwo thirikari yetĩkĩra ithuĩ nĩ ithuĩ aikari a Gatundu North nĩ ithuĩ tũĩ njongorobe yakuo nĩ ithuĩ tũĩ contours ciakuo nĩ ithuĩ tũĩ njũĩ ciakuo thirikari nĩ gũtũria ĩngĩtũria harĩa ndemu ĩgwakwo tondu ithuĩ nĩ tũrenda ndemu yaku. Waki wa ndemu ĩno ũrongoreirio kũhũthĩra ciringi birioni 13 na icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ gĩa Gatundu ya Rugongo President William Ruto oririe aikari aya metĩkĩre kũiguithania na thirikari. Ngĩribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Mũigana. Thengio Maria kuma wakini wa ndemu rĩu tũmũrĩke cia ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ marathiĩ na mbere na gũthingatwo manyitane nĩguo mahote kwaria na mũgambo ũmwe magĩtetera ũrĩmi wa indo iria cikoretwo cigĩtirĩrĩra ũtonga wa bũrũri wa Gema. Magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba atongoria maugĩte atĩ ũiguano wa kĩrĩma no ũkinyanĩre andũ mangĩtiga mwĩkũanĩro na muthigano niguo monekane ni makuhĩrĩirie President William Ruto. Waweru Anyambura ena ũhoro ũyũ makĩria. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũtaratara wa gĩthomo kĩa ũrĩmi wa mahiũ ũrĩa ũgũtabanĩrio ceceni-inĩ ya ũthuthuria wa mahiũ ya thirikari mwena wa Naivasha kũrĩa arĩmi 100 a ndĩri ya Gĩthũngũri marũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF ya gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩho ndereti ya ũiguano kĩrĩma-inĩ ĩyumĩrĩtie na njĩra nene. Bogaitire kanua ga kũrũmana, bogaitire mĩthece ya gũthecana, no cihũthagĩra ũingĩ wacio na ũrũmwe wacio kũraga nyamũ ĩrĩa ĩ ũrũme mũno ĩtagwo mũrũthi. Ona ithuĩ Jumbe a Mount Kenya no mũhaka twĩtĩkĩre tũtuĩke mbogo nĩgetha tũnyitane tũhote kũraga thũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩingĩra gũkũ gwitũ ĩkagiria wĩra ũrĩa twerĩirwo ũrutwo. Tukishikana tunafaa kushikanishwa na kuangalia maendeleo ya mtu wa Mount Kenya. Hii mdomo haiwezi kushikanisha watu, lakini maendeleo na kushikana na kuhakikisha tumepata nafasi ya kila mtu mwenye anafanya kazi kuweza kutengeneza pesa, then tutashikanisha Mount Kenya region. Atongoria ya
manyitirĩire atĩ mĩhang'o ya gũtetera na gũtindĩka mawatho na mĩtaratara ya kwarahũra ũtonga wa gĩtarũ gĩkĩ ĩrahĩngwo nĩ ũndũ wa atongoria kwaga kwaria na mwario ũmwe, na ũndũ ũyũ waga gũcenjia mĩaka 5 ya ũtongoria wa thirikari ya President William Ruto ũgũthira gĩtarũ gĩkĩ gĩtagunĩkĩte. Ngaigua ũrĩa mũraria ndauga woi andũ aitũ ũguo mwaragia no wega no ũkaririkanaga atĩ Kenya ĩno ũguo tũrathiĩ tũgĩthiaga nyũmba ya mũmbiaga gwĩciria wega, kwanza mũtige ndeto ici mũrahũrana nginya mũndũ akarigwo mũrahũranĩra kĩ nĩma wambe mũkorwo unity ĩno. Indo iria cietu tũrĩmaga kawa icio lazima tuiroire toria ababa yetu na shosho yetu maruire mau. Na hapa si tafadhali. Coffee, macadamia, maziwa, those are our hearts and those are things in our hearts. Kama tutapigania hizo vitu, we will have failed our forefathers in their fight they did in the forest to get independence that we got as a country. Na tukiaragia na hau thutha wa hema kae iria twaikirie uguo no muhaka cigĩtuonie maciaro ĩ kana tiguo ĩ kura yothe twaikirie harĩa ĩ githĩ tomwake kĩrute maciaro ĩni na nĩkĩo mũrona tũkĩrehe fujo ũguo tũrarehe tondũ wa rĩrĩ tũtingĩkĩringia mũndũ rũĩ mwena ũrĩa ũngĩ akinya mwena ũrĩa ũngĩ atũthaikĩrie mĩgogo ithuĩ tũtigwo mũrĩmo ũrĩkũ. Mũmbunge wa Gĩthũngũri augĩte atĩ ũiguano wĩna kĩene ũgũkinyanĩra wona atongoria matiga mwĩhithanĩro ũrĩa ũtambĩte na njĩra nene kĩrĩma-inĩ, atongoria amwe magĩcindana kuonania nĩo makuhĩrĩirie President William Ruto na arĩa angĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa kwarĩra ndama cia iturwa iria marenda gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Rĩu nĩ mwakĩrehire shares mwatũmirie andũ othe maume UDA mathiĩ shares ciao 2027 kila mtu anakuja na share ya tuwekelee kwa meza. Sasa hiyo ni Kenya gani? Itakuwa hivi viraka mingi, lakini nani walianza? Si nyinyi wenyewe? Yes. So kila mtu lazima atakuwa na chama. Ndio hii chama ikikuja inawekelea shares. Hata huko Western naendanga huko nawaambia tafadhalini tengenezeni shares. Atongoria no matũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa matabanĩtio rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, ĩndĩ marenda maabitha a ũrigitani matũra-inĩ mongongererwo mĩcara yao nĩ ũndũ wa ũritũ wa gĩbarũa kĩrĩa mathukĩirwo nĩ mawatho merũ ma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Amen. Reke tebendero na ningatuĩka nĩ ndahiũririe akĩrĩguo siasa nĩ kwĩganithia. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru nĩ riboti ĩyo ya ũrĩa ndama cia ũteti irathiĩ na mbere gũtindĩkwo kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba tũhũmũke o hanini tu tũgathiĩ haraya nĩtũracokereria tũrĩ na mangĩ. Ngatho o rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro rĩu tũkĩhiũka kũrĩa Juja. Thirikari nĩ ĩrorio ĩthukagĩre rũhonge rwa gĩthomo kĩgĩna kĩingaingĩ nĩguo kũhe mweke arutwo othe kwĩgwatĩra gĩthomo makĩria ona arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Juja George Koimburi ũrĩa ugĩte thogora wa gĩthomo ũrathiĩ na mbere kwambatĩra, rĩrĩ naguo thogora wa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra, akiuga na ũyũ ũngĩaga kũrorwo ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ ciaya gũtirũka. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte mĩtaratara mĩerũ ya marĩhi ma university nĩ ya gũtigĩrĩra arutwo arĩa matarĩ na ũhoti nĩ mathoma, mũingĩ ona atongoria matiganĩte nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra, makiuga arutwo amwe maya gũtiganĩria mathomo nĩ kwaga bithi. Oma nĩ atĩ gĩthomo nĩ kĩgĩte goro mũno makĩria university iria tũkĩrĩ nacio.
ugakora rege ciana nĩ irarĩhio mbeca nyingĩ mũno na to ũrĩa ciari maramenyerete hau kabere atĩ gũbuata mbeca cia HELB kũrarĩ kũhũthũ mũno na mwana agathoma nĩgetha rĩrĩa akĩandĩkwo wĩra akanjia kũrengwo kuma wĩra-inĩ ũcio. Mũmbunge wa Juja George Koimburi akiuga mawatho mamwe marĩa materebaga honge cia gĩthomo nĩ mabatie gũthũrimwo na kũrũngwo. Tondũ nĩ tũrahĩtũkia mawatho mbunge marĩa mekũhotithia mũrutwo wothe gũkorwo access mbeca cia kũmũhotithia gũthoma. Tũkauga metĩkĩre kũhĩtũkia miswada ĩrĩa tũrehete mbunge nĩgetha gĩthomo gĩkĩ kĩa HELB ona gĩtegwĩtwo kĩa HELB gĩteithĩrĩrie mũrutwo agĩe na skills cia kũhota kwĩyandĩka na anjia kwĩyandĩka tondũ nĩ egũkorwo na pin kana na njĩra ũrĩa arĩrengagwo kana arĩrĩhaga thirĩ ũrĩa athomire naguo. Koimburi ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a kothi cia moko orĩtie ayuthi mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria kothi ici iria cionekete irĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Twĩtĩkĩre atĩ ona mawĩra maitũ ma moko marĩa megũkorwo magĩrutwo nĩ arutwo arĩa marĩkia kuma thukuru kana arĩa magĩa na gĩthomo atĩ nĩ marĩhotaga kũrĩha rũni rũrĩa rũrĩkoragwo rwĩkuo ona atarĩ mwandĩke yandĩkĩte wĩra. Hau kabere ndiarĩ na mwĩhoko atĩ no hote gũthiĩ na mbere tondũ weringithania na arĩa mathomete rĩ ukona we ndũrĩ na skills icio na nyumĩte form 4 ndaimire 2019 njikarĩte mĩaka ĩyo yothe no kũhustle onako no mandathi mau ũraruga rĩ ndũraruga mandathi mau twabundithĩtio kũruga. Rĩu ngona George Koimburi nĩ ingĩrĩire na njĩra nene na akatu help impact us na skills icio na ngamũcokeria ngatho mũno. Tũtikuga gũtirĩ na mawĩra tondũ rĩu njuge nĩ twĩthaĩte wega mũno na nĩtũkũhota gwĩtwarithia mbere kĩmũtũrĩre tondũ kũringana na harĩa amwe itũ tũrarĩ thira cia nĩ tũngĩona opportunity ta ĩno tondũ amwe itũ mawĩra marĩa tũrarutaga mawĩra ma kwĩnogia na kwĩgia no thaa ici nĩ tũĩ kũhĩtũkĩra program ĩno ya George Koimburi tũgũtuĩka kumĩra na tũgũtuĩka akuona opportunity cia mawĩra tũkũherera kĩrĩa rwĩmbo rũrĩa gwakuga atĩ gũtirĩ mawĩra tondũ rĩu twĩna skills ona mũndũ angĩheo gĩbanda gĩake hau na gũtirĩ mũndũ ũrĩ mũgiaga arĩ akũruga mandathi make wega cabaci ciake wega thambutha ciake na nĩ kũinũkia na mbia akũinaka na mbia ciake njega. Igongona-inĩ rĩrĩ arutwo 500 nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ na kũheo certificate cia kothi mwanya mwanya ta kũruga, kũrama njuĩrĩ, gũtuma nguo, wĩra wa mbaũ na mahiga hamwe na ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Thuguri ya kahua nĩ icokereirie thoko-inĩ ya munada wa kwendia kahua ya Nairobi kũrĩa kahua ka $2 2.8 ariko kendetio. Minista wa urimi Mithika Linturi augĩte rĩu arĩmi a kahua nĩ magũkorwo na mweke wa kwendia kahua kao karĩa gakoretwo thito kũrũmĩrĩra gũkanjwo kwa marũa ma endia amwe a kahua nĩ thirikari. Linturi augĩte kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa mekĩtwo marĩ na mwĩhoko atĩ thoko ya kahua nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na umithio na ona arĩmi magunĩke kũrĩa amorĩtie macoke mĩgũnda-inĩ yao na gũbacĩrĩra kahua kao. Oho no orĩtie a Kenya mambĩrĩrie kũhĩmbĩria mbegũ cia kũhanda cia GMO nĩguo mongerere magetha mao kumana na ũcenjia wa rĩera. Arĩtie ũũ thutha wa kũgomana na arĩmi kaunti-inĩ ya Embu. The last 3 days kwa auction ya kahawa kule we traded $2.8 million. So mjipange. Kahawa tunaenda kurekebisha, tumekuwa na reforms zinaendelea. Last month I was in Colombia na rais na deputy president kule tumeongea na ile nchi. The coffee is equally very good. They are coming next month because we want to create a partnership ya hata kumarket hii kahawa tukipigana na hawa mambroka sababu wao inatake mayamchani. We said even if it means paying them a commission wause tupate 3 times. Whether saying our coffee can get 3-4 times ile bei tunalipwa. Then he said why not? Kujeni tupange, right? Tuone vile hii kahawa yetu tutaipeleka. Sisi tulichukua loan ya about 99 million. Is it 99 million? 90 million. About how many years ago was that? 2014. Sasa imezaa iko 174 million. Mimi
nataka waziri nishike mkono, twende tuone mkubwa wetu akubali kuwive hiyo loan. Hiyo tu. Kutoka hapo ile kazi tutafanya hata wewe utafurahi. Tugithie na mbere ikundi iria iramataga kirira na mitugo ya ugikuyu bururi-ini matongoretio ni ngwataniro ya Kenya Unity nimoritie thirikari kugerera kuri ministry ya unduire na ugendi guteithia gucokaniriria kirira kia ugikuyu. Athuri aya maritie o riri thirikari irathuthuria ikundi imwe kaunti-ini ya Kiambu iria cirekuirwo gukorwo igithomithania kirira kiogomu. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratariria. Makiaria hindi ya mucemanio wao Kiamba, aramati aya akirira Kenya Unity maugite marenda gucokereria aheani na atarani kirira unduire na mitugo ya ugikuyu niguo kugie na urutani umwe wa unduire wa gikuyu. Na matanya ma organization ka ma kiama gitu ni guthondeka thukuru etagwo Agikuyu language Agikuyu academy for language for writing and speaking nigetha tuhote kugia na andu megucokanirira hamwe na kirira korone kianyita na kikimwe tutige kugia na irira nyingi tuima ha tukakora kirira mwanya na kirira mwanya koguo ni turacaria athuri aria mwena wihoke mena uigiririki ungihota gutara na kirira kiega na kirira gitari kio. Marutete woni uyu thutha wa thirikari guthuthuria ikundi iria cikoretwo igithomithia kirira kiogomu kuria andu aingi makoretwo makimarumirira na kuhingicwo. Uthondekwo mucemanio mwega muno nigetha gikuyu giothe kiarie na mugambo umwe nigetha tuhote kwaria tondu riu andu maroka na ikundi aya makeito anake kana andu ethi hau niho marorira koguo nie no nyende tuthomithie andu ruriri rwitu rwa gikuyu tukorwo tukiaria na mugambo umwe. Riu maugite mari mubango-ini wa gwaka thingira umwe githunguri kuria mabangite gucokereria indo ciothe cia ugikuyu na kwamura wabici ya arutani aria marithomithagia kirira kimwe. Tatene uguo twari gutiari irira ici no riu ciatukanite ni ndo mithingi ya ubeca no korokunda kiria mundu aragiciria hii no riu kwingicokererio gituike kimwe ruriri no rugame na rwaria mugambo umwe. Hindi ria kirira kiogomu kiaheanwo gitayaga ruriri na wendo witu ni gucokia ruriri koguo thirikari riria iroiga andu aria maraheana irira njuru matikwendeka undu ucio no utuike mwega na ndio nao tungienda kwariria tumere atiriri matiurite muno metikire gucokerera kirira kiria kiega na macaria athuri aria mena uigiririki na atumia aria mena uigiririki mangimahe kirira. Gukiri uguo marenda aria othe thirikari ikunyita na mahitia ma kuhingica ruriri makinyukirio makinya ma watho. Onyende muno thirikari ikinyikithie andu acio marakorwo na kirira kia muthemba ucio gia gute ciana citu makinyukirio ikinya na nigetha makinyukirio ikinya ni gukugia na ugaruruku na andu ni mekuona titheru thirikari ni yaingirira. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kiamba kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. No atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga ni magathiriirie mubango wa thirikari wa kuheana utungata kuri muingi kugerera mubango wa UHC uria maugite ni uguteithiriria kugiririria mirimu kiheri. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na mubunge wa Mwea Mary Maingi maugite ati mubango uyu wina uguni na nikio thirikari ya kaunti iguthie na mbere na kuheana utungata ukinyaniirie wa ugima wa mwiri kuri mundu wothe. Ya urigitani utari marihi thibitari-ini wa Kimbimbi Mwea na uria uhinguritwo ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru unyitanirine na mubunge wa Mwea Mary Maingi hamwe na atongoria angi kaunti-ini ino na kuria muingi uthurimitwo mirimu itiganite na kuheo dawa. Community health promoters na tondu no marerutagira makathie micii na micii ku atumia nginya mathiaga gwika ati kubeithia guciarithia atumia mangi micii acio ni community health promoters. Kiria kirathire na mbere no kuga turugire riu ni tukuma empower tumaveka stipend kanini eni ndu akuguraga kindu ta credit o kana gatigiti uguo. Na niguo kugacirithia utungata wa ugima wa mwiri kaunti-ini ino gavana Anne Waiguru ni araniire waki wa thibitari wa Kianyaga Kimbimbi na Sagana na riu muingi ndurithiaga gwetha utungata wa ugima wa mwiri kundu kuingi. Hii hospitali inatakiwa kuwa imemalizwa Disemba. Ninawaongezea miezi mingine miwili tu
mpaka February. Zikifika February hospitali iwe imeisha, kwa sababu pesa iko katika bajeti na sisi hatuna excuse ya kuwa bado tunatumia hospitali mzee tukiwa na pesa za kumaliza hospitali mpya. Na to waki wa mathibitari Waiguru ni araneirie guthie na mbere na kwandika wira arigitani makiria hamwe na gutwara dawa mathibitari-ini maya. Kuna watu ambao tunataka kuhudumia leo wafike na kesho, na tunatarajia tutahudumia watu zaidi ya 4,000. Na niwahakikishie madaktari ambao tumetuma hapa, umesikia county government ya Kirinyaga imetuma madaktari wetu hapa 25 wako hapa kuhudumia watu wa Mwea, na tutaendelea kushirikiana. Mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ augĩte atĩ kuona gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩ kĩgũmagĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa maĩ matheru, thirikari nĩ yanjĩtie mũbango wa gũtambia maĩ ma gĩcigo-inĩ gĩkĩ. President ndamwĩra tũnyuaga maĩ ma gĩko, augire project ĩyo ĩrete maĩ Mwea na nĩ ambĩrĩirie, na nĩ njũĩ procurement nĩ eva kũveano, nĩ njũĩ nĩ gakorwo kũveano next year by June nĩgetha mambĩrĩrie kũrete maĩ Mwea. Nĩ ndĩrona mĩaka ĩrĩ ũgũka 26 25 26 every village in Mwea nĩ ndĩrevoka nĩ megũkorwo na maĩ matheru mangĩtĩra nĩgetha mĩrimũ ya maĩ ĩthirathire Mwea. Mũingĩ nĩ ũtũgĩrĩtie kambĩini ĩno ya ũrigitani hatarĩ marĩhi, akiuga atĩ no ĩgũthiĩ na mbere kũrehe ũtungata ũyũ makĩria kũrĩ mũingĩ wa Mwea. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kuma Kirinyaga tuthie Murang'a. Muingi wa icigo iria igumagirwo ni heho kaunti-ini ya Murang'a moretie guthaitirira kana moretie guthaitirwo kumana na mirimu iria yumanaga na heho. Ritana riri rikitio ni arugamiriri a thibitari wa Modern Badea View kuma Kangari Kigumo uria uthukiire muingi na urigiti utari marihi ta uria Victor Kinuthia aratariria. Iri mbura ithiĩte na mbere kura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ wa kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ heho kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũrĩtio kwĩmenyerera amu nĩ mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na heho. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ arigitani a thibitarĩ wa Modern Badea View ũrĩa ũkoragwo mwena wa Kangari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Rĩtana rĩakwa kũrĩ aikari a gũkũ gwitũ Murang'a, Kĩgumo na Kangari yothe ni ati mathina mahinda maya ma heho magaikara memenyereire, magekĩra nguo cia heho wega na makĩria matige gwĩtigĩra gũthiĩ thibitarĩ, magathiĩ thibitarĩ gũcekwo maita maingĩ. Marĩtie hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũrĩ mũingĩ wa matũũra marĩa maũrigicĩirie, kũrĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩronekire nĩ ya arũme. Athuri nao twakorwo tũkĩona mena mathĩna ta prostate kana muthiori, mathina ma arthritis, wagi wa hinya wa ũndũrũme kana ũrĩa twĩtaga erectile dysfunction. Twacoka mathina marehagwo nĩ maingĩ nĩ ũndũ wa mĩrĩre, mathina ma mĩrimũ ta ya cukari. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ no ũtarĩtwo bata wa kwĩmenyerera, kũrĩaga mũrĩre mwega hamwe na gũthiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda. Andũ arĩa othe mena arthritis, maũndũ ma marũngo, mũndũ ũkoragwo na kanyamũ karakũra mwĩrĩ-inĩ na ndamenyaga nĩ gatũ, mathĩna mothe ma arũme, mathĩna mothe ma atumia, na he tũmwana, he ciĩga cia tũmwana rĩmwe citaikũrũkaga, tũheane ũtungata ũyũ wĩ wa bure. Nĩ ndakena nĩ ũrigiti wa ũmũthĩ tondu hata kurigitwo tuhu metaithio tutithia thibitarĩ, no nĩ ngũgeria kũmwĩta mũno, nĩ ngũgeria mũno kũmũthaitha mũno thĩinĩ wa Mwathani mũhote gũkorwo mũkĩyumĩria tondu mũrakua nĩ gwĩtigĩra. Ndiragĩte gũthiĩ gũthondekerwo kũndũ kũngĩ tondu wa mbere mũtũrĩre nĩ mũritũ, gũtirĩ na kĩndũ mũhuko. Nĩkĩo kĩratũmĩte njage gũthiĩ tondu ndingĩrahotire, no rĩrĩa ndiaiguire kwĩna free medical camp ndĩrerutĩra, ndĩrauga nĩ ngũka nĩgetha njũke na niĩ ngĩonekane nĩgetha thondekwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangari Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.
Thegio Victor nĩ riboti yo tukiuma kigumo tuthie kuria Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Cukuru cia guthomera kothi cia moko gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu ni ikugathikwo internet na ciheo mitambo ya kompyuta. Cukuru wa kothi cia moko wa Nashu niguo wambite kugunika na tafarira ino kuria andu ethi 100 maguthomithio kothi cia ukinyaniria hatari marihi nao aria marathomera kothi cia ufundi maheo marwa ma wira na kuhetukio ni ruhonge rwa kurugamirira miako bururi-ini NCA. Charles Gikuga Kariuki no na report ino. Thirikari kugerera kuri ministry ya ukinyaniria ni gathikite mitambo ya internet cukuru wa guthomithia kothi cia moko wa Nashu na kuheana kompyuta 100 niguo andu ethi mathomithio uria marirutaga mawira ng'enda-ini. Thirikari ina mubango munene muno wa go train youth maundu ma online jobs na maundu maya marekwo through technical colleges TVET. Thirikari irahe colleges ici computers ne eka make sure colleges ici na internet tondu online jobs no nginyagia ikorwo na internet na haha umuthi turahingura computer lab ya Nati Technical and Vocational College kuria turikaga training ya online job. Mashini ici na mweke wa internet ikuhe andu ethi kanya ga gwetha mawira nenda-ini matekugirika. Mawira maingi muno maria me kothini wa community no gutiri na aruti a wira. Ningiona kuri mawira maria me internet-ini murutwo ni akota guthie na access online jobs iria cikota kumuteithia ona rio nyumba-ini ona rio thukuru-ini. Kinyaria riu mukonetete college station Unyitanĩri-inĩ na honge ingĩ iria inyabaraga na kuramata miako bururi-ini NCA, mafundi aria matari marwa ma uruti wira magithomithio na kuhitukio kuringana na utaramu wao na kuheo marwa ma uruti wira. Makihotete kuthira macini iria ciothe twina cio cia training ni koguo nikio turenda arutwo aingi na ingi moke. Twina short courses cia tiling ono mothe kwina arutwo tukoretwo tugitrain short course ya tiling hamwe na Unity Homes aria meta to city ona lab ino ni arutwo aitu mekite tiling yothe. Koguo short courses ici na nicio andu a National Construction Authority maramahe certificates na accreditation umuthi. Kuma thirikari yanjiririe kampeini ya guthomithia kothi cia moko, andu aingi ethi ni macihimbiretie makiuga ni mateithikite na kuona mawira mategutangika. Nigetha mawira magioka kumira moneke kuri andu aitu aria meguko trained. So riu turaria horo andu 530 about 35 tiles maratrainetwo tiles already 35 maratrainetwo 16 ni monete wira kuria Unity Homes Tattoo City namwe anana akuhaka rangi matrainirwo guku anana a tiles maraka kuria Tattoo City mandikitwo wira noguo niguo turenda twatraini andu tukahota kumanyitithania na handu-ini ha Inoro TV kuma Nashu Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki.